Hĩndĩ ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, President wa Botswana Mokgweetsi Masisi atarĩirie bata wa mabũrũri maya merĩ kũnyitanĩra harĩ ũkũria wamo makĩria ndereti-inĩ ĩgiĩ ũtambia wa thitima. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kũgenerera kambuni ya gũthondeka hinya wa thitima ya Olkaria ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, mũtongoria ũyũ augĩte gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa raia a bũrũri wake makoretwo makĩhũthĩra hinya wa thitima ĩrĩa yumanaga na riũa kumana na wagi mũiganu wa thitima. Without abrogating the need to respect the boundaries that we said we would respect, you could use power that's generated, such as here, to trade and collaborate. Masisi nĩagathĩrĩirie Kenya kumana na mĩbango ĩrĩa yarĩire harĩ kũnyitithania a Kenya na thitima rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũingĩ wa matũra ma bũrũri ũrĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo thitima. There may be need to get a transboundary regulatory mechanism so that it's more concerned with the power than the territorial boundaries. Minista wa hinya wa kũhũthĩka Charles Keter augĩte mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtambia thitima kuma Olkaria ũgereire Suswa gũthiĩ Tanzania hamwe na Ethiopia nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania thirikari ya Kenya nĩ ĩharĩirie kũigithia thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. There is need as Africans to also invest in the infrastructure program so that the whole region, like Europe, is connected. Kenya nĩ ĩranĩire kũnyitĩrĩra bũrũri wa Botswana kĩmataro nĩguo kwambatĩria ikĩro cia thitima bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Always.